Nĩ kĩgomano-inĩ kĩa o mwaka kĩa rũhonge rwa insurance kĩa ATIDI kĩrĩa kĩrehete hamwe atongoria, onjoria na aigithia kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kũrĩa mũnini wa President Kithure Kindiki ahinyĩrĩirie bata wa mabũrũri marĩa marĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kwĩĩtĩkia kĩwonjoria. Kindiki augĩte kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhahũra na kũingata onjoria mabũrũri-inĩ maya nĩ kwaga kwa mĩtaratara mĩkindĩrĩku ĩrĩa ĩrarũmbũiya onjoria aya ona rĩrĩa kwagĩa na mĩhĩnga na ũigithia wao ũkaga gũthingithio. ATIDI are central to this transformation because sustainable development requires confidence, confidence requires predictable institutions, and investment thrives where risk is effectively managed. Hamwe na atongoria angĩ arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ magathĩrĩirie itemi rĩrĩa rũhonge rũrũ rũkoretwo rũkĩnyita harĩ kũnyitĩrĩra ahũri biacara ihinda-inĩ rĩa mĩaka 25 kuma rwambĩrĩrio ũnyitanĩri-inĩ na COMESA. I also want to mention that the government of Kenya believes in transforming society from the bottom of the economic pyramid upwards, the bottom-up economic transformation agenda, which recognizes that public resources alone cannot finance our development aspirations. Gũthiĩ na mbere nĩ metĩkanĩirie bata wa gũkuruhania andũ othe na makĩria atumia na andũ ethĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo makĩhotomia wonjoria na ũigithia gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.